Kwa ihinda rĩu gukoretwo na migomo ya arutwo mũno mathukuru-ini ma gukomwo ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ministry ya githomo gũkinyũkia makinya marũmu harĩ kũng'ethanĩra na ndeto ĩno. Uthamia wa arutani nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria migomo ĩno kũrĩa seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua endekithĩtie arutani aya makoragwo makĩoya ihinda mbere ya gũthamio arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina migomo ĩno. Wakati walimu wanahamishwa, ni vizuri kuwajumuisha wale wote washikadau na walimu wanafahamishwa kwa muda ufaao. Kinyua nĩahinyĩrĩirie arutwo kuma kaunti ya Laikipia metĩkĩre kũhĩmbĩria mogarũrũku marĩa mothe mangĩtabanio mathukuru-ini mao na oho magĩe na wetereri. Nataka kukashifu mambo hayo kwa maneno ambayo ninaweza kuyasema, kwa sababu hilo ni jambo ambalo halipaswi kutendeka katika nchi yetu ya Kenya, na wakati huu ambako watu wanasema wameendelea sana kihistoria na kimaendeleo. Idenereu seneto yu augite rutoreo theme kunyitikana magitafanie sheko taishi nimegukorwo magikinyukirio makinya marumu make watho. Uhoro ine we gihotomu wa ugitiri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩrĩirwo itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Kinyua nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre kuongerera maobitha ugitiri itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia ũici wa mahiũ o ũndũ ũmwe na ikuũ cia mũingĩ. Ni vizuri serikali ifanye kazi yake, na askari waache kusema iko mahali ng'ombe wanaingia ambako hawakuwezekanika, kwani wale wanaingia ni malaika, si ni binadamu. Hata askari nao wafuate, na sisi tunasema ya kwamba tutaunga mkono uongezaji wa askari wa kurari na mirurungano muthenya wa ira mwingi ukirekereria mateta igũrũ rĩgiĩ ũhoku wa ugitiri. Giri fotera Kameme TV retora kone nugari wa Kamau.